Muthenya wa umuthi cira ugitemani Igooti-ini wigie mũgomo wa mandagĩtarĩ uria uhatĩrĩirie arwaru thibitarĩ-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Mũcirithania Baira Mongai akinyanĩirie itua rĩa kũhe thirikari hamwe na mandagĩtarĩ thikũ 14 cia mĩario ya ũiguano nĩguo gwetha kĩhonia rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Rĩrĩ mũgomo wa mandagĩtarĩ ũingĩrĩte thikũ ya 21, arigitani gĩkĩro-inĩ gĩa clinical officers onao maugĩte marĩ o thabarĩ-inĩ ya gũkinyĩria mateta mao kũrĩ thirikari nene, makiuga matiratigwo na thutha kuona nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte kwa ihinda iraya. Rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩre na matirarũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Turenda he thirikari cia counties anda kĩama gĩa COG nĩ kĩregete gũka gwĩkĩra saini yao CBA-inĩ, na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ turenda interns marĩhwo kũringana na job group na the laid down policies cia internship. Ambunge amwe arĩa maranyita mbaru kĩama gĩa KMPDU maugĩte thirikari ĩtue matua na njĩra ya waragania kuona andũ aingĩ marathiĩ ona mbere na kũhatĩrĩrĩka, makiuga kiumia gĩũkĩte nĩ megũtwara ndereti ya kũhagũra minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumicha. As the judge rightly ruled today that the strike stands suspended. On our end, we're ready. But in the following days, we are going to look for the government because it has not suspended its strike as yet. Our bare minimums, as you have told our leaders here, are as they have correctly understood. Do not touch the wallet of our interns. Pay us what you owe us. Ni agwite kigeranio kenda kwano. Tondu wira wake ri turamuona na ndege, wira wake ni kumagaria mĩĩrĩ ya andũ arĩa makua mathiko-inĩ, agathie agatinda mathiko-inĩ muthenya mugima. Arĩa makua tondu ni aremwo ni kumarigita, makua akamoimagaria agathie mathiko-inĩ. Gutiri wira ungi mutumia ucio rutaga. Riu ni turona ndagirwo ni gukorwo wabici na ni turamuingata. Wona twacoka bunge turi team ground, ni twibangite, ni tuguthondeka motion wa kumuimpeach ni kuga ni tukumubuta wira kuhĩtũkĩra bunge. Maya makihanika kĩama kĩa atungati a arwaru Kenya National Union of Nurses kiugĩte o matirĩ na gĩtũmi gĩa kũgoma, no makoria President William Ruto kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rwehanda na rwehanda wega nĩguo kwagĩrithia rĩera rĩa kũruta wĩra. What we are saying as a union is that the strike should be sorted out, should be stopped at all costs, because when we are not operating normally, when the nurses cannot work because of the absence of doctors, we cannot say that we are not supporting their strike. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.